Aikari aya a matura ma Embulbul, gĩcagi kĩa Ngong'u na Ole Kasasi, Kajiado ya rũgongo, mekinyĩtie mbere ya mũcirithania John D. Mwangi igoti-inĩ rĩa Kajiado gũthikĩrĩria cira wa nyongerera ya marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda rĩrĩa rĩagathĩkirwo nĩ thirikari ya Kajiado. Direct us to continue exchanging documents. Thutha wa gũthikĩrĩria cira ũyũ kwa ihinda rĩtanyihĩire rĩa ithaa rĩmwe, mũcirithania ararĩrĩirie cira ũyũ nginyagia tarĩki 10 mweri-inĩ wa Mũgwanja, na ta ũrĩa mawakiri Shadrack Wambui na Nick Karanja maratarĩria, matikũnoga gweterera nginyagia mũingĩ ũyũ wone kĩhoto. Kuga atiriri mbeca ici maratwitia gutire handu ciandikitwo watho-ini magĩrĩirwo gũtwitia mbeca ici, na nikio jaji rĩu ũguo rĩu atũigua atwira atiriri tucoke gũkũ tarĩki 10 mweri wa July 2025 thaa 8:30 nĩguo rĩu agathoma ruling yake atwire atiriri kana nĩtũgũthiĩ mbere na kana account nĩgũthiĩ mbere na mibango iyo yao ya ukora kana nĩ makũrũgamio. Na nikio twagĩuka twagĩrĩrie kwĩra igoti atiriri magerie kũiguana na malalamishi maitũ na ma petitioners aya ati matire no hoti wa kũrĩha mbia icio marageria kwĩrwo marihe. Ona tũngĩrora mũno thirikari ĩno ya Ruto nĩyo ĩramaheaga mbia 2,000 o mweri, na wamanengera 2,000 o mweri rĩ no cio mbia ũrametia mongerere 6,000 kwaria kĩu nĩ kĩhoto. Mũingĩ matarĩirie nyongerera ĩno ya marĩhi ma igoti kũrĩ icunjĩ ciao cia mĩgũnda kuma kũrĩ ciringi 2,500 nginyagia ciringi 3,500 o mwaka nĩ ikũmahinyĩrĩria, kuona ona kwĩmathĩra gĩa kũrĩa no thĩna. Na matua gwĩtũhaiceria rĩ magagĩtwĩra magwatũhaiceria mbia cigana ona, no ti magoka magatwĩra atĩ nĩ twamũhaiceria 6,000 na gũtirĩ ona gũcemania gwĩtwo tũgetwo tũgaikara nao kikao, magatwĩra atĩrĩrĩ tuoka haha twaranĩrie ũrĩa tũrĩhaicagia mbeca. Mimi ni mnyonge, sina mtu wa kunisaidia, nikauliza sasa mimi nitatoa hiyo pesa wapi? Tafadhalini. Mimi nikashangaa. Sasa wakati nilishangaa hata saa hii mimi niko mgonjwa, unaona hata ninatembea na mti, nikagojeka arthritis, nikagojeka hiyo pressure na hiyo sukari. 1,500 ikaja 2,000, all of a sudden ikaruka mpaka 6,500 bila kuhusisha wananchi kwa public participation. Na pia wakaongeza wakasema kila mwaka itakuwa inaongezwa 500 kila mwaka. Baada ya hivyo tena wakasema ukikosa kulipa miaka 3 utanyang'anywa plot. Rĩu mwĩhoko wa aikari aya maũhocetie kũrĩ itua rĩa igoti kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte, marĩ na matanya ma kũnyamarĩrwo mũrigo mũritũ ũrĩa makoretwo marĩ naguo wa nyongerera ya marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Ngetĩka Wacuka wa Kĩarie.